ni ngatho nyingi muno ni twaikeria ne tutigagwo tutaikireti ithui mwana uyu good morning Inoro. Figures don't lie. Let's Punguza Mzigo let Punguza Mzigo initiative give us actual figures and difference and the differences. We could be going for a bigger load. Okay. Mudo akena muno ati senator no amukenie muno nima Gamera ni athukirie hema. Senator always on point. Nigatho akauga ati rais alisema wana preach maji wanakunywa wine, so akauga haro ici turaona guku ni turacimenya na ni tumoe muno katho jike tuna senator na tukorena tutatwatiriha babere senator hena andu maruga ati ni gwacetirwo president itari njega ya andu mundu ahotwo githurano akarega gwitikira tariu ati ukero gucokerwo githurano na serikali gucoka no mwacoka mukagea na kihiko ucio no ndomo hiyo comment tugetiria ningi njega kuratwika atiriri huduma twatumire ngucie kindu bilioni 8 kuratwika census tugutumira 18.5 billion uraitoe kana ni nginya gadgets iri ikoretwo igithondekerwo kuria Joy Kaiwat kana kuria ngucie ndukane moi macio atwikaga igutumira 18 billion no graph wa Ethiopia ina population ya 105 million ore maregete bilioni 8 cia kurugamirira githurano maruga ici ni nyingi muno guku no akiona uria kuhana hata mundu witu buri uruga wena vision 2030 vision 2063 wa Africa na kitaka mwereto artificial intelligence tugetiria mundu witu thengi muno Derito wa mbere ni gucokeria ari othe maratwirorera tondu na guikara gutwirorera ni kuga ni mutwendete na ni kuga ni muranyita Inoro na ni kuga ati Derito na Njega maruta wira mwega na Inoro eture tuge atiriri niguo elections itu ni kwa very very expensive ono gicompare na kuria kungi na mundu mwe wari muri varada mndeleha kwacha mundu uria wari kuria munene wa ABC ri uria warutirwo before Chiromba ri ni oririo kiuria kiu akiuga toro ni kuratwika ni mwarire bia uhoro wa Chicken Gate na Trevor Oyombra ri no kurika Trevor Oyombra uria mataroraga chicken bra Oyombra andu acio oririo atiriri no mawe ni urarire mbeca ici akiuga niguo tondu riri you cannot superintend over billions na wagire kanyamu riu tondu gutikwa gukirumirirwo procurement ri andu ni maiyaga mbeca muno hindi ya githurano tondu mbeca ici twika ni hina hitweke uguo na nikio nginya Chiromba thina ine na ni mwanake ndake nginya kuria UNDP na kuria kungi tucoke tuorie atiriri uhoro wa census ri na huduma number na kina artificial intelligence na tutiwe wea kuria data yo raiguo andu meyumirie tondu to uhoro tu wa gutara tondu gikuyu ni kiko kihinyiriirio mundu wa kuria Mandera ke 24 ithu andu akiambuta he 3,300 koguo no moka tumirie nigatona ni namba citoire ire na ni huthirwo BVR no ko kitito cikuma JKUAT ni undu ma university maitu kana Moi Rivertex ni wega muno nigetha tukwo build capacity ya ithwe uhoro tukihota kwi manufacture indo na itigakorwo igithondekerwo China tukeragwo ni arutu tumereka atia marathondeka uguo ni undu ingenda ku insist muno na njuge oro hau ni wega kwaria wira uria mundu arutaga tondu ni ndahotire kurwa census ino eroka andu aria mahana tani mena albinism ni megutarwo for the first time Deine wa bururi witu mumenye ni igano tumenye ni igana to tuga thirikari no njoguria cie guku Kenya no itio andu taithu undu wake koguo ni value ya gukorwo riri ndi mubunge o uria ndiraruire uhoro wa mbeca ici njeru ni ukuona manoti ni manene manaba size ni tofauti na kara ni very distinct na hena tubaa twi haha tumana governor wa Central Bank o haha ndiramwira cire izu wega nigetha ndoria matari atumumone ucio ninge no moco ndatwarire mbunge riu woko horo wingi nginya andu aria mena matari amwiri umwe intersex aria andu mameta hermaphrodite ni ni patron wao na ni ndamambiririe gikundi kiao ona oni megutarwo for the first time koguo value ya andu aria nominated ikaroragwo uguo andu aria matangithurika ta uria ndageirie ruiru ngiaga guthurwo tondu to kwa andu makionire to kwa gikonde ni kieru muno kana whatever anyway magwetaga muthungu wa nini ndekirio uguo tondu ndiegerire gwetwa Mwaura Arubino wa ruiru aca ndacaririe message ingi no gitaira wega na gitira uguo tondu ni hagikorwo hena distancing language no mogako wina ugi ucio na karetwa kau ni kanyendetie gutire mundu utanjitaga uguo na by the fun enough twaga koindire na Ferdinand Waititu
ndio twari ndugu muno ko ni ndimui koguo andu ameyumirie muno na mutikanae kwehitha ona remena albinism ya maitho ikaitagwo ocular albinism mweyumirie nigetha tutaro onoko twingirigire Kenya reke tumenyeke nigetha Ngai akakora wakimenya acio ni andu ake na matarirwo kiria mena kio ni thirikari tukirikia na ro muthuri ndero mathaa maitu ni maikarire uru riu undu uria ngwenda kwira muthikiriria atiriri bururi uyu ni witu ithuothe na tukoragwo tutegwitigira maundu ma siasa tondu siasa affectaga andu othe whether ni andu a biashara whether ni murutwo whether ni mundu uriku andu othe ni magirire kumenya maundu ma siasa uria marekwo na mwananchi wa kawaida ahota ku participate na maundu ma siasa noguo bururi ungicenjio matige siasa etige gutigirwo andu 200 300 oguo noguo bururi ungicenjio andu manjia ku understand uhoro wa siasa na ku participate na kungithio guo ri bururi ni ugucenjia tondu ngirwa maburi maya mothe mathiete na mbere kindu kiria giacenjirie kuo ni utongoria ti resources ta dhahabu na fedha utongoria niguo twara bururi na mbere. Asante Munyui, please tufafanuire uria kurathi na mbere kuria kundu gwitwo Kiambu kuria Kiambu county ati governor baba yao akauga we agukorwo ari ogiteini no wabici atari ingiraga na muno uyu ungi ni turona mundu gwitwo Nyoro nake already ni unyitite matamu mwena ucio kuhana atia tatufafanuire juge ngwiciria ungirora watho uria wetagwo Anti-Corruption and Economic Crimes Act rore section gicunji kia 62 ni kiugite mundu wothe state officer ni andu aria mekiritwo maira ma article 260 ya katiba makaiga nio state officers maruta na ni kuma president kuharuka uguo governor na MC acio the kinyama ministers mekiritwo uta state officer ati ungithitangwo na cira criminal wagirirwo ni kwamba kwehera gutuika suspended gukorwo suspended wira-ini mundu utagithitwo obviously ni president or ni isolated ni article ingi cia watho ndagithitwo giti-ini no nake angihitia mahitia macio nyamu ire etagwo statute of limitation ilikuwa baya kehera ati ndi ungikorwo cira hi no cirwo kuma wagirirwo ni guthitangwo within kahinda kaigana na kuma riria wekire mahitia iyo igagwo kando nake agathitwo riria ageka atia akeherera giti ngauga andu aya mekiritwo hau ri kinya governor ho na andu aria angi meho no harari na ka provision gakorwo haria kianda tukirikia ati section iyo 62 haria kagatandatu ga subsection kauga atiriri andu aria matagu subject uhoro-ini wa gususpend uri ni aria katiba ikirite uria mangirutwo wira-ini no ikirwa ni ukona governor ni ikirite uria angirutwo wira-ini mheshimiwa senator ha ni ikirite uria angirutwo wira-ini na njira ya recall governor ni impeachment kutuhuthira MCA na andu aria angi mamweherie riu kau niko cira wokire wa Samburu andu marona uyu ni cira racirwo nongi by the way to a large extent cira wa Samburu niguo wari ho gwituika mundu ria nero ndagakinye wira-ini ni arekio na bond tondu na cira no ndagakinye wira-ini na ngituika ni guthie wira-ini ri aheo marwa ni CEO wa EACC ati ne gwitikirio agituika he undu muno muhaka agithie kundu kuri aki appeal cira ucio wake kwi mubi riu niguo horo ucio agituikire no akinya kwi mubi agithie agetia review ya nyamwiriku ya horo ucio riu review ne andu marari horo wa mubi ngugi uria agikire na agitua akiafam kana agicokerithia oguo magistrate wa igoti riria special court igiteri noguo kwikete atia kuhana riu naguo wa governor wa gwitu agiukari urokiro na giundu kiriku urokire ru nake uria wina cira ucio igoti ria na cira ucio ri iragitua ona we you stand suspended na gwiciria ndukanagerie kuvex majaji kana magistrate wina cira igoti-ini kuvex ni kurakaria mundu ndukagirie kumathombo mathombothe tondu matiukaga kuri uri ni nyumu makorire ri ndu jaji ndanagukora ati kuri uri niguo gucirithie ni cira umukorire urehetwo ni DPP we riu ungiuka kurehe maundu maku na siasa ciaku no menye jaji ndagetie mucemanio wa siasa ariria andu kugo yoye kama maundu maku ma siasa wakavone media na ndakorire ino Asian Greece kwari no horo wa andu mapanisha gona njira ya kurio ni nyamu kwi nyamu andu acio ingi makoragwo moigiririo ni andu muno tondu meragwo ruma muthamaki kama nagi maya andu acio no mamakenagira na no mokaga kiharo kuona okirio ni nyamu ugikirio miruthi you know ukiuga atirira andu memenyerere tondu haria turorete things are changing ona wina opportunity ya gucoka igoti-ini oro riu ugi atiri hena handu hatanathererera
torono ni mundu ta Swazuri agika akiuga atiriri tondu mwanjira thiage ukurio muthenya kugira marwa ingiko ndi na wira muthenya ndiraruta ndirigira mawira muthenya yuko na onde no igituike ndingihota gwika atia kurutithio wira na mundu aroriro cio horo cio haikuti akiuga ihe ni mandu no kuhoteke undu uriku no mundu witagwo Mubingo gia gitua ciro na ni I want to associate myself with that ruling ya Mubingo augire atiriri ungirwara we Mike Njenga ndungiuka hake muri na governor ahutwika ni akiuso ku indo cia mundu ri neroreta mundu wina kindu gitao moral ill health ni murwaru nake o ungirathi kuhuruka haria honeri agacoka okeri ona ehuruka hanini ugoka wagikirio ni igoti gutwike ni wahe clean bill of health ndwina moral ill health asanti turikiri agotikira mundu turakirwa nake I'm putting verbatim turugite mathapio theki tuma na wakiri Sharuthi Munyui na ningi tuma na muthuriti Miruru wa Weru na ningi tuma na Senator Isaac Mwaura wainde tukorwo twina Michael Njenga na Professor Ngoe Njoroge thiini wa tabarira itu ya Kimuri Njenga Isaiah 41:10 no gatiga igwetigira ndi hamwe na inyui tigaikoma amude Ngai wanyu nende mumagiriria nende muteithagia nende mugitagira na nende muhonokia ngagia uga amen amen niko tuike guo asante asante sana tukirikia ngatho nyingi muno nitugwikorwo hwaini thiini wa tabarira ya kera na nitwacokia ngatho muno ni kuoya kahinda kanyu mugoka mugakoma mukiaraniria na ithi ngatho makirikaniro muthenya wa ira rigi kaigwa kirikano gya ukenia ati ni thimo 14:20 ati muthini ni athuirwo nginya ni aria mamurigiceirie no gitonga ni kiri arataingi mutindie thayo mungirore magukumia nake Jehova Ngai amurathime.